Mikera-ini ya barabara na nja wa matukaniko ciana iria ciũrũraga barabara kuma kaunti ya Embu cioĩta mũciĩ na o mũthenya ciũrũraga taũni-inĩ ĩno irĩ na mwĩhoko wa kuona kĩndũ gĩa kũrĩa mbere ya mũthenya ũtukĩte. Kumana na kuongerereka gwa ciana ici barabara-inĩ, gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega kuma kaunti ĩno ya Embu nĩgĩokire hamwe na gĩkĩambĩrĩria mũbango wa gũtwarĩra ciana ici irio o mũthenya kũrĩa ciana ici igomanaga nyũmba-inĩ ĩno. Bango irio turateithua ni rescue center na rescue center kiruma gigakuthira tutingiona bengi bakuthie ugu no twende uteithio ona kiruma kiongerereke rescue center muno ini tondu ni turoragia all the time. Makiria ma ciana 150 nicio ikoretwo ikiheo irio ni gikundi giki, no riu amemba ni mambiririe kuonania kigiriko mukumana na gutamba kwa homa ya COVID-19 guku bururi-ini mahota kwaga uhoti wa kuhunia ciana ici kumana na kwambatira gwa thogora wa muturire o hamwe na kuongereka kwa namba ya ciana ici. Kuma hindira corona irambiririe niturakorwo na thina mwingi muno tondu ona kumakuhiriria no turaigua guoya tondu ciana ici ithiaga ciathi tauni ithiaga igoka kuri igathi kwi mundu irona ungihota kumuteithia kumahoya mbeca riu maimwo tukaiguaga twina thina mwingi muno. Amemba gikundi giki ni maikite ritana kuri thirikari ya kaunti yo niguo yuke na mubango wa kuhingia mabata matiganite ma ciana ici o hamwe na gutigira ni marathomithio ciĩgiĩ homa ya COVID-19 na kurumirira mawatho maria magathikitwo ni thirikari niguo kuhũrana na gutamba kwa homa ĩno, makiria kuona ciana ici itirĩ na gwa gũkoma na ikoretwo igĩikara handũ hamwe ikuanĩrĩirie ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũtũrĩre-inĩ wao o hamwe na wa mũingĩ. If we don't think about these kids, unajua, and the street families, tukienda lockdown kutakuwa na challenge kubwa sana. Watakuwa wamebaki kwa town, hawana mahali ya kukula, na ndio wako na pali ya kulala kwenye wanalalanga huko kwa mapipa, lakini hakuna chakula. So tusiposhughulikia na tusipowafikiria saa hizi, tutakuwa bado tuna create another bigger challenge to a point watakosa chakula, watakuja kwa manyumba yetu kutafuta chakula. Handũ-inĩ ha ciana ici nĩ tũgĩrĩte mũbango wa andũ aya wendi mwega wa kũmahe irio, kuona kaingĩ nĩ rĩrĩa mathiũrũrũkaga mabarabara-inĩ na makaga kĩndũ mangĩrĩa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.